Rũcinĩ rwega, tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo na nĩ ũndũ wa gũtũkinyia haha. No tũrathiĩ na mbere na gũtonga tondũ ndĩramwĩrire indo nĩ cia baba. Kĩrĩa ũgwĩka no kũgiginyana, ũkũgiginyana. Kĩrĩa wendagia, kana nĩ matumbĩ, kana nĩ kĩ, kana nĩ cai, kana nĩ ndũma, kana nĩ gũkua mũgogoteni, kana nĩ gũthambia indo ciene, kana nĩ kũhũra nguo ciene, nĩ moko kũgatha nake Ngai atũrathime tondũ nĩwe atũheaga hinya wa kũruta mawĩra macio mothe. Ndũkanaĩire, ndũkanemene, wĩ wa bata mũno makĩria na gũtirĩ mũndũ wombirwo wĩ wa bata gũgũkĩra. Ũrogi witũ ũkoragwo ũkiumana na ithuĩ kwĩmena, kwĩira, kuona waciarĩirwo gwa thĩni no ũthire na mbere na gũthĩna. Kĩu nĩkĩo gĩ thĩna mũingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa kũrung'a igĩrĩ. Ũmũthĩ twĩna Ngatha wa Njirũ wa Kĩama na nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ inyuĩ aingĩ mũno, no e haha nĩgetha gũkũhe mwĩhoko we mũciĩ witũ no ĩkũrũgama na Ngai nĩ atwendete mũno makĩria tondũ we acagũrirwo nĩ Ngai akorwo e kĩonereria, agerere kĩgirĩko kĩnene mũno nĩgetha nawe mũciĩ waku ndũkanakinye harĩa wake wakinyĩte. Mbere ndaya, wa Njirũ wa Kĩama. Ĩĩ. Good morning. Morning. Wĩkĩte wega ma nĩ gũka ma. Ĩĩ. Ũ ndũnathiĩ wĩra nĩgetha ũke waranĩrie na mwĩroreri. Ĩĩ. Ndũkĩmũgeithia haha kamera namba 1. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri, tondũ twagĩrĩirwo tũcokerie Ngai ngatho mwanzo nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, gũtũkinyĩria haha, tũtikoe for granted. Nĩ gũtwenda tu, tũtwarithie mũthenya na nĩgetha ona tũteithie mũndũ. Na Ngai augaga ona ũmwe ateithĩka nĩ akenaga. Wĩtagwo Wanjirũ wa Kĩama. Wa Kĩama. Kĩama nĩ people. Ĩĩ, Kĩama nĩ people yakwa. Wĩ mwega mũno na wĩ mũtha, wĩ smart mũno. Thank you. Karibu. Wanjirũ wa Kĩama nũ? Wanjirũ wa Kĩama nĩ mũtumia mwende nĩ Ngai. Amen. Akahikio nĩ Kĩama na arĩ thĩinĩ wa kĩhiko mĩaka 33. Ĩĩ. Na o ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ, ti mũnyũrũrũko, nĩ mũciĩ onaguo wanagĩa na mĩambato na mĩikũrũko. Na nĩ nyina wa ciana 4. Nĩ mother in law wa anake 2. Na nĩ cũcũ wa twana tũtandatũ. Cũcũ? Ĩĩ. Aĩ, Ngai nĩ agĩkũhete riri hau ha cũcũ. Ngai nĩ ekĩte wega. Ndĩrenda twambĩrĩrie rĩrĩ, Wanjirũ wa Kĩama rĩ, atanatuĩka Wanjirũ wa Kĩama, agĩcemania na people yake. Mwacemanirie kũ? Twacemanirie Nyĩrĩ. Nĩkĩ weka? Ndĩ college. Nake arĩ biacara-inĩ ya family. Twagĩcemania, chemistry ĩkĩingĩrana na tũgĩka ũhiki. Wa kanitha? Wa kanitha, ndĩ kairĩtu. Ndarutirwo gwitũ, na oreke ndige kwĩgana atĩ ndarĩ kairĩtu, tondũ ndekire ũhiki ndĩ na kana ka mweri. O ka Kĩama? Ĩĩ. Koguo Kĩama ambĩte kũrora nyũngũ. Ti mũkĩgu. Endaga kũmenya macini kana nĩ Gwĩka ĩrurumaga. Testing, testing. Gacagaca-inĩ hagĩkĩoneka mũirĩtu ũhana tawe wĩtagwo Karo. Nake today nĩ nyina wa twana tũtatũ. Ĩĩ, ahikĩte kũrĩa kwa Nandi. Rĩu rĩ, twambĩrĩrie rĩu thĩinĩ mũciĩ waku. Rĩrĩa waingĩraga thĩinĩ wĩ kairĩtu ũkĩhika rĩ, weciragia mũciĩ waku ũkũhana atĩa, kana kĩroto kĩa mũciĩ kĩarĩ kĩrĩkũ? Ndonaga a little heaven on earth. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndonaga. Na in fact, for the first 3 years I was feeling a queen. Tondũ arĩ mũndũ mwega mũno na ithuothe nĩ twendete nyama. Na Mwĩna Kĩama? Andũ othe ithe matiendete nyama? Mũno mũno mũno. Rĩu harĩa aninĩire nĩ atĩ arĩ na mbuci iria capurayaga nyama macukuru. Hau nĩho wagwĩrĩire? Ĩ, tondũ ndendete nyama. Rĩu ũrĩa ũgĩceraga kwa mũndũ rĩ, nona kairĩtu karĩa ka mũraya kaigĩirwo ngima na ũcũrũ. Niĩ ndaigĩirwo nyama. Wagwĩrĩire o hau? Ĩĩ. Ĩĩ. Mũkĩendia No nyama. Agĩkorwo nake mũndũ mwega. Ĩĩ. In a family of eight, nĩwe wa kana. Mũkĩendia nyama, mũkĩendia nyama. Niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ nda graduate na ndatuĩka mwarimũ. Koguo we arendia nyama na niĩ ngathomithia secondary school. Thigithigi yokĩire kũ? Twatũra 13 years ago, no igua ndĩna 33. Koguo E hau 46-inĩ rĩ, biacara o ĩrĩa rĩ yagũa, ĩ haha na gũtindimara. The sisters are married in Western, marĩ mahikĩte rũgũrũ koguo na brothers mena businesses kũu, magĩkĩmũ invite nĩgetha ndagakĩgĩe na depression, athiĩ athondeke wĩra. That was the first time kũndiga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ya mbere ithuĩ gũtigana. Na nĩ ũĩ, Wangeci, mũngĩendana na mũthuri, wĩragwo mũngĩonwo nĩ mwatonyana mũno, kwambagĩrĩria mũtumia ndiũĩ kĩrĩa oragio. Ma. Kwambagĩrĩria gwethwo, ndambĩrĩrie kũigua haha ũyũ mũndũ nĩ mũkabete, gũtirĩ andũ mangĩendana ũũ. Harĩ ũndũ ekĩte njamba, tũtiatiganaga. Nĩ mũikarĩre cabaci. Ĩĩ. That is for 13 years. Before athiĩ Now, Western. Athire Western 13 years ago, niho agũthiĩ, athi na kũu anga maica magakĩagĩra. So rĩu ndũĩ mũndũ mũnini ndarĩ ohoka. Rĩu nĩ agĩceranga kũu, rĩu icera-inĩ rĩ, ona ĩyo nayo ĩkĩgwa. Biacara. So hihi maũndũ marĩa ekire marũmĩrĩire rĩ, it was out of hihi stress. No niĩ ndarareka amenye. Tondũ mũico-inĩ nĩ agũkĩhĩtana biũ o mĩtũrĩre-inĩ, akarwara na akahĩtana kĩongo. Rĩu niĩ ngakĩinũkĩrwo nĩ mũndũ ũrenda ũteithio, ũteithio. Na nĩ wamenya mũthuri arĩ kumagara, nĩ ũgĩaga tũthimũ tũrakwĩra, "Eh, ikaraga ona kũu." Mũndũ nĩ egĩra mũndũ, whether it's true or not, kaingĩ nĩguo gũthiaga. Rĩu no nĩ njĩraga atumia, kana nĩ gũgũthiĩ ũndũ, kana nĩ ũkwĩrwo nĩ ombanĩte, kana nĩ ũkwĩrwo nĩ arathiĩ na gũkũ, kana nĩ arathiĩ na gũkũ, njĩraga mũtumia wothe, wĩtĩkie you are the best. Ona waigua, you are the best. That's why wĩ mũciĩ, we nĩwe mwega, aya angĩ nĩ tũmũici. Nĩ tũ pickpocket. Nĩ mĩitũ. Mĩitũ. Rĩu waku no acemanie na mũitũ, no acemanie na peers makĩrane me mbeca manyue, no acemanie na whoever, na arũme tugaga nĩ ahũthũ ngoro. Koguo mũtumia agĩrĩire kũrũgama ona kũngĩthũka. Kidete, njuge na Gĩthweri, ũrũgame biũ, tondũ one, hangĩgĩa kaũndũ rĩngĩ ona thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo, kwĩ mũndũ ũtakwendire from the word go, no ende ũthiĩ akene. Kũrĩ arĩa matigirwo kĩoywo na no makene. Rĩu mũtumia nĩ akwendwo akorwo e mũgĩ mũno na ũmenye, Wangeci, at creation, harĩa rĩũmbĩro, mũtumia etirwo helper, mũteithia. Mũndũ ũyũ rĩrĩa erirwo ahana Ngai, nĩ tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ, Ngai amũrora na amwĩra atue nyamũ marĩtwa, mũico-inĩ onire kĩmũndũ no ihoru. Eciragia atĩ kĩona njogu na mĩrũthi na kĩrĩ Nĩ gũkena. Atĩ nĩ gĩkwĩiyũria. Nĩ hĩndĩ kĩahorerire makĩria. Akĩmũmbĩra mũteithia. Akĩmũmbĩra mũteithia. Na haha nĩho nyendaga mũtumia wothe underline mũteithia unconditionally, tondũ nderirwo ũteithagie mũthuri ũrĩ wĩra. No anga tũiguire Eve akĩrwo ũmũteithagie rĩrĩa ekona? Erirwo mũteithia, period. Na nĩho ona rĩrĩa mũtumia agũthiĩ kũhiũkĩrwo, tondũ andũ aya nĩ magegania, mekaga iũndũ nene, but the keyword, mũteithia. Wanjirũ wa kĩama, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ Ngai ageragĩria mũndũ nĩgetha ũteithie mũndũ, tondũ ona kũu twarĩ Kĩrĩnyaga nĩ wateithirie mũtumia agĩcoka gwake, atumia na wanateithia angĩ. Mũthuri waku rĩrĩa agũcokereire rĩ, waugaga nĩ arũgĩte kĩongo na agathũkana. Nĩkĩ gĩathiĩte na mbere? Ndeto ciũkaga nyingĩ. Ndũĩ nĩ ndiarĩ na kũu, no ndeto igagĩũka nyingĩ, andũ nĩ maragia ũrĩa mekwenda, kũrĩ makuga angĩkorwo niĩ nĩ nderagwo nĩ ndĩmũthũkĩtie rĩ, Rĩu kũrĩ o makũrehe ndeto, Nĩguo. athũkio nĩ mũhiki, athũkio anga nũ. No niĩ icio ndiendire gũcirũmĩrĩra, tondũ ũngĩcirũmĩrĩra nĩ ũkũrakara. Ndendire kũrũmĩrĩra nĩ oka nĩ ambĩrĩria kũhĩtana, tondũ ndakorire one morning acinĩte ceiling ya kitchen, gwĩ kĩndũ aretha na kũu nĩ ndwakĩmenya nĩ mũrwaru. Nĩ kũmũgĩra ũkũmũgĩra Western kana nĩ gũkoka? Nĩ ndetirwo rĩu agĩkinya ningĩ mũciĩ rĩ, ambĩrĩria vituko rĩ, na ona vituko itathirĩte ningĩ agĩrwo nĩ ithe ainũkio kwao. Ũkĩmũgĩra, ũkĩgĩra mũthuri ũrona nĩ ambĩrĩria vituko, nĩ ahana ta arahũgũya, wendaga kĩ? Wendaga ũmũthondeke kana wendaga eke atĩa? Ĩĩ, ndendaga rĩrĩ, njĩraga mũtumia ona ũngĩtiga mũthuri ena thĩna, ndagatiga gwĩtwo waku, ona rĩrĩa kũrĩa bara akĩhaica mĩtĩ akorwo nĩ kũgũrũka, kana rĩrĩa anyua njohi akomete hau mũtaro, ndagetwo wa Wangeci, na wa Wangeci ndagetwo wa Wanjirũ. Koguo njĩraga mũtumia, the earlier the better, hiũka. Maya mangĩ nĩ ũgwĩciria wamweheria hau arerorerwo. Ũmũrute mũtaro. Ũmũrute mũtaro, ũmũinũkie. Na njĩraga atumia, the earlier the better, tondũ rĩrĩ, ta rĩu angĩkorwo nĩ wamũnyota rĩ, akome harĩa na areciria arote arĩ o hau auge kahinda rĩ, ecucĩre. Ndũmũgĩre ataneka mangĩ manene, tondũ oneka macio manene Egũthiĩ hau arĩkorwo arĩ o kangĩ. waku. So tiga gũtinda ũkiuga nĩ akue, nĩ eke manetĩrwo akauga nĩ enda gũkua, nĩ akue, nĩ tũkũnyuaga nake. Wũkire wĩ mũteithia na Ngai ndakũheire condition. Koguo rĩrĩa okire, niĩ ndambĩrĩirie kũbanga ũrĩa agũthiĩ kĩ Thibitarĩ. And true to the word, nĩ twamũtwarire na ciana ciakwa, na nĩ athondekirwo na gũkĩario mũno mũno mũno. Ndĩrenda kũmĩrĩria mũtumia amenye mũthuri arwara ona akua, gũtuĩkaga no mũtumia. Hĩndĩ ĩno wakĩama wathiĩ mũciĩ-inĩ werwo nĩ warogire mũthuri waku, andũ a itũra mambia kuga nĩ warogire, ona kũrĩ amwe matakũgeithagia tondũ maugaga wĩ mũrogi. Kwanja bwana asifiwe, tondũ ndĩ mũhonoku. Ndera mũndũ bwana asifiwe akanjĩra, Oh my tondũ God. Tũtiracĩa o kĩrĩ mũrogi. Nĩkĩo njĩraga atumia, na in fact ngenaga tondũ kũrĩa ndutaga wĩra everybody anjĩtaga anigo, na ti nĩ ndamerire mandue nĩ ũndũ ingĩgũkora wĩna gathĩna, ngwĩraga igũ yendete storms, fly above the storms, ũroragĩre storms kũrĩa igũrũ, yeah. Na arĩa moĩ tũtwaranĩte rũgendo nĩ aingĩ macokete, na mũndũ agathiĩ agatungata gwake, tondũ rĩrĩ, rĩu tiga ta inyuĩ anini, tondũ ona wanake aya anini nĩ makwenda kwarĩrio. Tondũ most of them ndiũĩ kana nĩ gũthoma marathoma magathĩti, ndiũĩ kana nĩ kĩ marenda o kũraga. At least hĩndĩ itũ rĩ, nĩ ũkahũrwo makobi merĩ, Makũmanyoko. Mũgacoka mũkaranĩria. No ũmũthĩ nĩ kũrekwo ciĩko nene mũno, Wangeci. Na no thaithe anake, communication, reasoning together is the best, tondũ rĩrĩ, nĩ harĩ kana na rĩu rĩrĩa ũrahũra nyina agĩkonaga nĩ ũragekĩra trauma. Ta rĩu ndindangĩreherwo ciana cia secondary ira, kũrĩ kamwe gatarahota ona kũhe ũhoro nĩ ruo rũrĩa karaumire naruo half term, ũrĩa kwao kũrĩ no mbara, nginya gakanjĩra niĩ ndindanyita D, no rĩu ndĩranyita D. Ds. Nona nĩ harĩ kũ affect, na nĩkĩo ndakwĩra haha atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa twamũtwarire thibitarĩ na ciana. Nĩkĩ? Nĩgetha onacio cithiĩ na process ĩyo, tondũ ona ndũngĩmenya kana harĩ kamwe karetĩkia nĩwe mwene Nĩwe ndeto. mũrogi. You never know. They are human beings, but my children are very good. Koguo no nginya ũkĩoya mũthuri waku ũkĩmũtwara thibitarĩ, no nginya ũkĩoire ciana nĩgetha cione nĩ ũrenda akorwo e mwega, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo nĩ maiguĩte. And we traveled with them. Twaturaverire kuma Nyĩrĩ nginya Kenyatta, na hĩndĩ ĩyo onake agĩgetĩkĩra gũka nĩ thĩna, tondũ onake no mwĩre kũrĩ nginya neighbors maramwĩra. Oh Lord. Lord. We warogirwo nĩ mũtumi. Nĩ mũtumia. Koguo nake ena ka hatred. Oh. Koguo na ndamwĩra nĩ tũgũthiĩ thibitarĩ, ndaretĩkia, arona tarĩ Ũrenda kũmũtwara kũngĩ ningĩ. Nganine makĩria. Oh Lord. But nĩ ngenagĩra President Uhuru tondũ amwendete na ngoro yake yothe. Nĩ mũthuri wendete president. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ona ndarĩ mũthure, no augaga ithuĩ tũgathura o kamwana rĩrĩa arĩ nomo. So God through his spirit helped me kũmũhenia atĩ Uhuru nĩ etana Nairobi. Tũke kahora, ambirie agĩcoka kũrĩ aciari Ĩĩ. Nĩgetha tondũ mũciari onaga nĩwe ũngĩhota kũrera Rĩu mwana. Mũciari kaũndũ kau na no kũrakĩario itũra. Ehe, ĩ, nĩ Onawe wĩ ũkũmũraga. Mũciari rĩ, nĩ ũkwenda gũtuĩria. Mwana wakwa ndegũkuĩra Mũndũ moko-inĩ ma ũyũ ũramũraga rĩ, mũtumia. Oka gũtũthũkĩria mwana, nĩ ũkũmuoya. Nĩguo. So agĩkĩmuoya, but ngĩra ciana ciakwa nina hĩndĩ ĩyo, imagine wa gũcoka gwa ithe nĩ confirmation, nĩwona nĩ amũtee biũ, rĩu ũkahike Nairobi. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Wanjirũ wa Kĩama, na Wanjirũ wa Kĩama nĩ aragia mohiki-inĩ, nĩ aragĩria atumia. We wĩ hakuhĩ gũkorwo ũgĩte mũciĩ waku, ndũgetĩkĩre kũũte, tondũ we agiginyanĩte akagiginyana, mũthuri wake agathiĩ Western, agoka ahana mũgũrũki, agoka akamuoya ndamũteire, akambia kũmũthambia, agĩcoka akĩoywo nĩ aciari. Andũ a itũra no mararia ũrĩa e mũrogi, ũrĩa athũkĩtie mũthuri wake. Ciana athiaga kũgeithia mwana ũguo agacokia guoko na thutha tondũ nĩ merĩtwo nĩ mũrogi. Andũ a kanitha makĩmwamũka, makĩmwĩta mũrogi, no ndatigĩrire kuuga atĩ mũthuri wake nĩ ekũmũrora kana nĩ ekũmũte akorwo agĩthiĩ. Acokire kũmũrũmĩrĩra nginya kwĩ mami wao nĩgetha amũtware thibitarĩ. Ona agĩrwo nĩ aciari, ndatigire kũmwenda, na arĩ ona mwĩhoko atĩ mũthuri wake nĩ akahona, na arĩ ona mwĩhoko atĩ mũthuri wake mũthenya ũmwe no akarũgama na amũcokerere. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Wanjirũ wa Kĩama, na reke tũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩthianga. Nĩ ũgũkorwo ũkĩhũra thimũ ũrie ciũria, na nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda gũkorwo ũkĩũria, no ndarĩkĩtie rũgano rũu. Ũkĩona nĩ ũyũ nĩ aciari, ũgĩthiĩ nginya kũrĩ o aciari, ũkũmũrũmĩrĩra nginya kwao. Ona no nĩ ndatwaraga irio. Haya. Tondũ I loved my mother in love na ndingĩendire kuona agĩthĩnĩka na mũndũ ũcio. Koguo kĩrĩa twarĩaga gwakwa hĩndĩ ĩyo mararia nĩ ndamũte, niĩ nĩ ndatwara minji na nyama, kĩrĩa tũrĩaga gwitũ tũkarehe. Warĩ ona mwĩhoko nĩ Every weekend ngaikũrũka na my daughter, tũkahũra nguo, tũkanĩka, tũgacoka tũgacoka. Hĩndĩ ĩyo mũthuri nĩ araria? Ĩĩ, nĩ aratwarĩria, no still nĩ ona Ndaiga ena ti gatithio. Mũkenu, ena gatithio tondũ nĩ mwĩre. Nĩ wa, oh Lord. Ona rĩmwe akĩnjĩra mũthuri wa itũra mũhonoku ũrĩa wamwĩrire we nĩ werogeirwo nĩ mũtumia nĩgetha ahote gũthiĩ Nairobi. Niĩ ndokaga Nairobi gũtinia keki, no ndũngĩaiguithirie andũ ti ũkora ndĩroka Nairobi. Ndĩrenda kwĩra mũtumia wĩ hau, it doesn't matter ũrĩa kũrerwo. Niĩ somehow Ngai nĩ atũmĩte ndaũkĩrwo nĩ gũcinwo ndĩracinwo ta thahabu. Koguo rĩ, he had given me grace, Ngai ahete grace. Wangeci, ndirĩ ndarĩra atĩ nĩ gũthiĩte ũguo, niĩ ndirĩ ndaita maithori. Ma. Ndaiguaga o gĩthayũ itara understand na kĩrataũrwo no arara ndamakaga. Tondũ nĩ aramenya ũrĩa ekire. Ii. Oh. Nĩahotanire. Rĩu rĩ, nĩ haha ũgũka Wanjirũ rĩu ũgĩre ũke ũthiĩ ũhenie mũthuri waku nĩgetha etĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ. Nĩkĩ gĩatũmire wĩke Na ũguo? ikara mĩaka 3, ndona nĩ ahĩnjire na nĩ ndwaraga irio, ndona nĩ athũkanire, gũtirĩ igerio rĩtarĩ kĩa kũrũmĩrĩra. Kumbe nayo kanda nyandĩkĩte hau yoyaga tũindo ndarehe ĩgatwarĩra mũtumia. Oh Lord. Rĩu kanda ĩno ndĩrĩaga ũrĩa ndĩciragia. Yeah. Na Wangeci, nĩ ndakwĩrire gĩtũmi kĩa njaragia ũũ ti gũcambia ngoragwo ngĩcambia bamĩrĩ, ti gũcambia ũrĩa mũthuri ahana, no nĩ kũraha wega wa Ngai. Because for the 13 years niĩ tiga nĩ Ngai, ũteagwo ũgateo nginya nĩ mũndũ ũkwĩgiĩ, ũgakorwo nowe na ciana ciaku. Na hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ũrahũthĩra every coin you have, nginya ĩmwe ndũrĩ na irio, ũrathiĩ gũkomba mũndũ wa nduka akuonera harĩa akombũra. Oh Lord. Nĩ ũrona ũtigĩtwo in an island. No nĩ ngenagĩra mami na baba tondũ Ngai nĩ amahete tũindo. Acio nĩ manjikagia kanyamũ. Oh, mamu wanyu mũgũciari? Na baba. My mother in law ndarĩ na hinya. She's late. Nĩ akuire 2015. Ndĩrenda tũkinye haha wathire ũkĩhenia ũkĩona rĩu mũthuri waku nĩ egũkua, no ũmũtwarire thibitarĩ kĩa hinya. Kana aringwo nĩ ngari. Ĩĩ. Tondũ onaga ngari cia arata ake agacoka na bara kũmageithia. E wendo mũkĩru. No ndaririkana ĩno no ĩmũrage. Ũmwe agĩcĩa nani. Ah no. Nĩ ahũtire, nĩ ũrona nĩ ahũtire. Nĩ agũkinywo nĩ ngari. Ngĩmũgĩra. Na nginya ndĩmũgĩrĩte matiũĩ. You don't have to shout. Reke Ngai amenye. Ndĩmũgĩrĩte no ndĩramageithia makarega. Ona gwĩ tata wanumire wake. Wangeithia ndũ. Oh, Lord. Watigire mũndũ ũgĩũka gwĩka atĩa na gũkũ taũni. Ndĩrenda tũkinye haha wamũhenia nĩ aretwo nĩ Uhuru. Rĩu nĩ Nĩgetha ndera etĩkĩre. ciana atĩrĩrĩ, we must go for dad. Na magĩtĩkĩra. Koguo gũtirĩ mũndũ twatigire. Tũgĩũka ithuothe tũgĩthiĩ tũkĩmuoya tene, gũtirĩ mũndũ wamenyire. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩmũhenetie taira, nĩ ngakũgĩra rũciũ tondũ tũrathiĩ Nairobi. Uhuru augĩte athuri othe a rika rĩake nĩo akandĩka. Ngai. Athurwo. Koguo rĩ, no na mũndũ aratwarwo nĩ mũtumia na ciana nĩgetha yandĩkithie no no nĩ arĩ family. Kũigua rĩtwa tu Uhuru ekonyorire riuta. Ngai. Tũgĩgĩũka Nairobi. Hĩndĩ ĩyo nake ndagĩtarĩ nĩ psychiatrist. Twarĩtie mũtumia mwega mũno, God bless her. Ngamwĩra ndakanakorwo na igoti rĩa white tondũ nĩwe ũ? Nĩwe ndagĩtarĩ. Nĩwe secretary. Oh, nĩwe secretary wa Uhuru. Ĩni. In fact ndirikanaga twaingĩrire amũrĩtie, "Where is Uhuru?" Kenyatta rĩu thibitarĩ. Akĩrwo is in another office. Hĩndĩ ĩyo twarakĩmũthoma. He was admitted right away. Agĩkoma thibitarĩ. Na ngĩgĩikara kũu, fortunately akomire April. Koguo gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ kũhoya rũtha. And agĩgĩthondekwo. Na no nginya ingĩethire ũrĩa gũcoka gwakwa. Atumia no nginya tũgĩe na ũgĩ. Ambire kwĩgwatia mbete, ngĩmwĩra ndĩrona mbete yaku ta yorire. Rĩu nĩ twaheirwo rũtha. No ndĩrenda tũrĩkinya Nyĩrĩ gwĩ gũtuku nĩguo ndakauge athi kwao. Ĩĩ, ũĩ. Koguo ngĩmwĩra mbete nĩ ndĩrona ndũrĩ nayo. No nginya twethe mbete. Tuorũra Nairobi ĩno ĩ. Mũramietha kũ? Ĩ matuka. Ngai. Imwona ndĩraingĩra cia mbete ithi ndirenda gũtuke. Nĩgetha atukĩrĩrwo ndagacoke kwa nyina. Ĩni. Wĩyoere mũndũ waku. Twakinya ndamwĩkĩra akiuga nĩ twahikania agĩkena. Oh. Hĩndĩ ĩyo nĩ aracokereria. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ona twathiĩ thibitarĩ the following day no aratwĩra twĩ gũkũ thibitarĩ. Ĩĩ. Reke ngĩkwĩre. Njuĩrĩ gũkĩrĩ mũndũ wamwenjaga. Ĩhĩ. Ahanaga ya mau mau. Oh my God. Ndetire kĩnyothi Nairobi West tondũ arĩ Nairobi West Hospital. Akĩndĩhia 700. Ngĩmwĩra huyu ni wangu nyoa. Oh Lord. 700 itigana take. Nani nĩ ndwara. Ndacirengire kuma thaa 2 nginya thaa 7. I remember there is a doctor okire akĩnjũria kawendete mũthuri your brother atĩa? Wow, ti brother, nĩ mũthuri. Ndwara kaĩ ciahanaga cia Ĩni, Nebukadineza. cia ũrĩa ona mbica ya Nebukadineza. Athũkanĩte ũguo. Mũkĩinũka gũgĩtuka. Rĩu nĩ twa aca, rĩu nĩ thibitarĩ nĩ ndacirenga up to one. Rĩu agira nĩ mũthaka. I remember ona sister yake aumire Western wĩtagwo Rosalie ndagĩũka kũmuona akiuga haiya nĩ mwega. Ĩ tondũ rĩu nĩ mũndũ transformed. That was our first breakthrough. Rĩu gũgĩkinya gwĩ gũtuku ngĩmwĩra nĩ wakĩmenya rĩu gũtingĩthiĩ kana kũrĩa nĩ ũkũhũrwo nĩ mĩkora. Ĩĩ tũkĩrare. Twarara. The way to a man's heart is through the stomach. Yes. Kũmũhe ka breakfast kega. Oh. Thaa 4 rĩ, ngĩmũria ũrenda tũgũtware thaa cigana, no nginya ũgateci. Gũteci. Ehe. Akĩnjũria gũthi nakũ, niĩ gũkũ itarakiuma. Oh Lord. Ngiuga hallelujah. That's how I got my husband back. Na no Ngai, tondũ hĩndĩ ĩyo na mamu wao nĩ arwara, agĩrwo nĩ airĩtu atwarwo Western. Ũkoretwo ũkĩgerera mũthuri waku rĩu thaa ici ahana atĩa, na ũkoretwo ũkĩgerera kahinda kahana atĩa ga kũmũthondeka na gũtigĩrĩra nĩ acoka harĩa arĩ? Kuma twauma thibitarĩ ndarĩ akorwo arĩ uncooperative. Ndirĩ ndaga gũthiĩ ona thabarĩ ndĩ Nyĩrĩ ya gũka Nairobi gũtinia keki kana kũ MC kana kũ MC Uthoni, ndirĩ ndatĩra atĩ ndĩna mũthuri mũrwaru. Ngai amũheire gĩthayũ, ona nĩ arĩ humor, atũthekagia mũno. My sons are very close to him because the girls are married. Ũgũkora marĩte story, ona rĩmwe nĩ ngũmũria, ĩ wendete rwĩmbo rũrĩkũ tene, na akaina Ringo telefoni. Nĩ aririkanaga? Yes. Ndekwĩra andũ aya arwaru mathũkaga wangeci nĩ gũtemanio. Unamtema ũgatua ndagatuĩka mũndũ rĩngĩ, ndagacoka mũndũ. They only need love. Na Ngai nĩ endaga gũ crown. Ũguo mũtũire mwĩtaga ũyũ athiaga Nairobi ũkora. Ũguo mugaga no. Ũyũ nĩ wakwa, nĩ ndĩmũĩ. Wow. Agũikara na ũyũ. Wow. Yeah. Wĩna kĩrĩgĩrĩro? Na we nĩ ũronire tũrarĩ Kĩrĩnyaga, ithe mũtumia ndaracokire gwake. Ĩĩ, waririe mũtumia agĩcoka Nyahururu. Yes. Because anjĩrire arorire, ona nĩ njĩrĩga kwaria ACC and S Thika, ũngĩ nake akĩnyonia harĩa tũmĩhuko tuma, na nĩ acoka na ndakageria. So ũracinwo, rĩmwe nĩ ũcinagwo na maũndũ, na nĩkĩo njĩraga andũ tiga ũtinda ũkiuga ũhoerwo mathĩna mamwe, reke ũmagerere nĩgetha umĩre wĩ thahabu, Ngai akũne ministry ĩrĩa arakũne. Rĩu niĩ nĩ ndaneirwo ya family, na nĩndakwĩndĩra project ya tũcokie God's order in homes. God's order was man, woman, children. Today in Kenya, children, woman, Man. Man. Tũreciria Ngai araigua atĩa, na nĩ kanua gake kaugire nĩ tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndore ũyũ mũno, ndũĩ andũ arĩa aria tuonagwo twĩ mĩkora. Nĩ ũĩ ũguo? Rĩu ndũngĩoneka ũkiuga ũndũ ona ndũngĩiguo. Nĩguo. No ndũire njugaga mũndũrũme nĩ mũthĩnjĩri Ngai gwake. Nĩguo. Tondũ God is the chief high priest. Nĩguo. Na angĩkorwo augire ahana take rĩ, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Angĩkorwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩ kanitha angiuga nĩ aroka gwakwa hakuhĩ njũkĩrĩrie matumbĩ makomererie. Nĩguo. Ũyũ ũikaraga nyũmba ndĩmũtuaga ETC nĩkĩ? Na nĩwe mũkui wa kĩrathimo gĩakwa na ciana. Ta rĩu even this morning anjĩra umebarikiwa. Amen. Ũthiĩ wĩ mũrathime. Amen. From a high priest, Wow. kaba ũimwo mbia ũkue ciugo icio. Wow. Regardless. Na nĩkĩo njĩraga atumia ona ũcio wa mũnyota waku angĩkwĩra mĩrĩ wĩ wa bata mũno ngwendete, Ngai akũrathimage, Ngai aiguaga tu, ndaroraga wa mũnyota tondũ nowe ũkaũni. Reke tuoe thimũ ĩmwe tu, no nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, tũtikuoya thimũ nyingĩ, na nĩgetha tũtigakorwo tũtikaume tũtarĩ na kiugo na tũtekũrathimithia mĩciĩ itũ. Hello. Hello. Hello Eunice. Yo. Ũhoro wa rũcinĩ? Rũcinĩ nĩ kwega biũ. Ũrenda kwĩra Wanjirũ atĩa ũmũthĩ? Nyambe ndĩmũgeithie. Ndageithĩka. Nĩageithĩka. Na ndĩmwĩre mũrĩ athaka inyuĩ erĩ. Thengiũ mũno. Ĩĩ, njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ehe. Angĩtara atĩ atumia arĩa matũraga mohaga mĩrigo nĩ ũndũ wa taũndũ tũnini. Nĩegũtwĩra, nĩegũtwĩra. Ĩĩ, tondũ nĩndona nĩomĩrĩirie mũno. Nĩguo. Amatarĩre redio-inĩ, TV-inĩ matige gũgĩtinda makĩoha mĩrigo. Nĩguo. Ĩĩ. Reke tuoe ya mũico tu nĩgetha tũtarwo. Hello. Hello. Hello, horo waku? Nĩ mwega mũno. Nĩ njĩtagwo Wangeci kuma Kasarani. Wow, Wangeci kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, na mũtumia ũcio wĩtagwo Wanjirũ wa Kĩama rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ kũmuona arĩ mwarimũ wakwa wa Nyeri Primary. Wow. Na nĩ ndĩmwendete mũno. Actually, of late ngoragwo ngĩthikĩrĩria nginya kĩrĩa YouTube channel yake. Wow. And I really love her. Nĩ ndĩmwendete mũno. Bado nimeona ameweka fashion venye amekuwa akiweka hata siku za kitambo. Niguo niguo. She's an amazing woman. Nĩ Wow. ndĩmwendete mũno. She's a very good woman. Yes. Thank you mũno. Okay, thank you. Wow. Nĩ arutwo aku nĩ moka. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũkorwo, ndĩrenda ũkorwo ũkĩarĩria kũrĩ atumia a kanitha matũraga kanitha-inĩ, athuri ao matimarugagĩra, matũraga na ahunjia, wambe ũmarĩrie. Nao atumia angĩ matũraga mohete mĩrigo. Kamera nĩ ĩno ĩ mbere yaku. Atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ wacukagwo gũkũ tene, na nĩ njĩraga atumia, mũndũ ũcio ũrĩa athire rũraya rĩ, tondũ ndarĩ mũthomu rĩ, na arĩ mũndũ mũnene mũno rĩ, makĩheo rumu mĩkawa rĩ, nĩ marĩrĩ marĩa makorwo maingĩrĩtio, you have ũhihinye handũ ume. Koguo rĩrĩa onirio rĩ, ona ndathire mũcemanio, atinde akĩhihinya gĩtanda toka gĩtanda rudi gĩtanda toka. Rĩu acio moraga ũguo ndimetaga gĩtanda kĩu. Gĩtanda toka gĩtanda rudi. Toka gĩtanda rudi. Ũrĩgĩtũraga wohaga mĩrigo ona nginya ciana igĩkũmenaga. By the way, njĩre atumia, ndũkanecirie atĩ ũrora ũsave ciana ciaku mũrĩre mũthuri. Ĩyo nĩ thirikari na ciana ciendete maithe, and it is godly. Koguo rĩrĩa wora, either wamatiga kana wamakua, makoragwo makũmenete mũno. Na maneneha magĩa indo, magũtiganagĩria makarora mũthee. Mationaga we nĩwe waumiaga, monaga ithe nĩwe waheraga rĩrĩa mwamũtiga. Niguo. Koguo ingĩra mũtumia wothe, tigai kuoha indo, tondũ nĩ kwa nĩ kũ kwa arũme kwega. Nĩguo. Njĩraga andũ atĩrĩ, angĩkorwo Adamu atũrire kũrĩa gĩthaka-inĩ rĩ, na nyamũ na ndaikaranirie na andũ rĩ, nĩwe ithe wa ciana ici rĩ, rĩtikuonania he handũ ciagĩkobirie mũndũ nyamũ ĩrĩa marigainie, Nĩguo. onakorwo warĩ roho. Angĩkorwo ariganirie na mũrũthi, nĩ arĩcemanagia na ũmũrũthi. Mũndũ ariganirie na hiti nĩ kũrĩa nginya akarĩa mĩkũra ya ngima. Nĩguo. Tiga kũmũmena, mũrugĩre, ĩra Ngai akuongerere irio. Mũndũ mjanja, kũrĩ atumia mahenagio, thiĩ ũkumbaca nĩ ngũkũrĩha, agakumbaca akĩũria akerwo we na mbia mũrĩ akwa, nĩkĩ ũranga ũranjĩtie. Tiga kuoha indo, ĩra Ngai akuongerere. Nĩguo. No ithe ndwakĩũhĩga Nĩguo. atĩ nĩ ũrĩikaga kanyamũ kanini ũgakĩaga kũruta ciothe. Twethe ũgĩ no tũtige kũra. Nĩguo. Acio matindaga makĩũra, you are wasting your time. Na nĩ ũgacoka ũrie atĩrĩrĩ, narĩ ko ndioraga, tondũ rĩu ingĩrĩhana na wĩrĩ ũrĩro-inĩ rĩu, ona no ũthiĩ mwĩgwacũ, we ũthire kũrĩmia ta arĩa marĩmagia, nako kana gaku kanyitĩrwo na kũu, mũgĩcoka mũgacoka akorwo mũrarĩa na mũrĩ atano, nĩkĩ ũkũgĩrĩte? Nĩguo. Na gwaku kwĩna security, tondũ rĩrĩa mũndũrũme erirwo ahana Ngai, nĩwe security ya mũciĩ. No wangeci twamarumire makomaga burati ta mbahaca, ona matiririkanaga nĩo kĩ Athuri. Security. Nĩguo. Kana nĩo provider, kana nĩo blesser. Koguo nĩ tũtũmĩte nginya ciana irumwo ithuĩ atumia nĩ kũrumaga athuri kana kũmarĩria ũru. Yes. Ĩ nao atumia aya a kanitha mata mategũtungata, ũcio ũndũ wĩtaga ũrimũ. Ona mũtungatĩri gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra ũguo. Atungatĩri to maikaraga kanitha-inĩ, matiũĩ mĩtugo itũ. Eciragia ũtigire waruga, wekĩra irio handũ, waigĩra mũthuri, nĩkĩo ũratungata kũ. Koguo mũndũ ohĩge hake, because ndingĩtiga mũthuri ona magĩtiga nginya atarĩ thogithi kĩroko sande ciĩkũ thogithi nĩ ũgwĩcoti ndigithia kathi gũtungata. Tiga kũnduĩkĩra ndaimono, niĩ wĩte mũthĩnjĩri ndaimono. Arĩa angĩ mohaga indo tondũ matirateithio. Mĩaka 13 ndirĩ ndekĩrĩrwo mbeca. Nĩ niĩ ngũraga ndawa, nĩ niĩ ngũraga irio, nĩ niĩ ngũraga nguo. No anga ngĩikaraga ta kũhũrĩka, brother, no tondũ nake Ngai okaga triple, because ũraserve ũrĩa ũhana take, tondũ ndũrĩ wamuona, nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkagia Ngai ekuona ũkamwenda. Nĩguo. No ndũrenda ũyũ mũrigainie haha. Atumia matinyendaga, but when wĩna ministry, ona ũngĩtinio kara, ũrĩtũraga ugaga ũrĩa werirwo, tondũ wacinirwo ume ta thahabu. Ũkauge ũrĩa Ngai auga. Koguo niĩ ndikuga ngenie mũndũ, nĩ ngwĩra atumia mostly nĩ ithuĩ tũgarũranĩtie mũciĩ ũgaikara ũguo. Na kwĩ mĩciĩ mĩega mũno, mũthuri nĩwe namba 1, mũtumia namba 2, ciana namba 3, no kũrĩ ĩngĩ yathirire ona matikoragwo hamwe, na angĩ ona nĩ akũrũ, ũiguaga mũthenya nĩ akuire arĩ gwake, mũtumia akorio, "Maitũ, mũthenya arakuire rĩ?" "No mũririe mũndũ wa wĩra, tondũ atigo mũtwaragĩra irio." Tondũ ona matikaranagia Hihi nyũmba. Marĩ o kũu divorced psychologically. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Wanjirũ wa Kĩama, na nĩ egũkorwo akĩarĩria nginya mbeũ njĩthĩ aya marika maitũ aya maroragana. Rĩu tũgũgĩikara mũciĩ tũragwo. Nĩ ngwamba kwenda kwĩra airĩtu, gũtirĩ hĩndĩ mũkaiganana na mũthuri. Wakorwo mũrathomaga university nake, nĩwe mũnene kũu, sawa? Koguo mũtreat ta mũndũ mũnene, no ti agwĩtie irio ũmwe ati tajisort situme kamna wewe, kana ta rĩu ũrĩa airĩtu mareka, agathiĩ out na airĩtu na nĩ atigire ũirĩtu akinyage 4, ulikuwa, "I was with the girls." Gwĩka atĩa? "We were having one and here I am." Akorio, "Ndĩrenda ũnjĩre uma kwa kamae kwa sababu utadu mũndũrũme ndapurũbũkagwo ũkũnduiwa." Tũrathiĩ na mbere, nĩ tũkuoya ndũmĩrĩri 2 kana 3, tũkuoya ndũmĩrĩri 2 kana 3, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩ hau, reke twambe tũthome ĩyo ĩ hau. Ũcio arakiuga, "Hi Wangeshi and your guest. Nĩ narĩ korwo mũtumia wakwa nĩ arathikĩrĩria rũgano rũu. I am so stressed. Amenire igũrũ rĩa biacara kũgwa na ngĩtahwo. Andũ makoragwo na mathĩna maingĩ, my God." Nĩ mũndũ ũrakĩaria ũguo. Ũngĩ nake agakiuga, "Wangeci, mũtumia ũcio nĩ ndamũrutĩra ngũbia, tondũ ũngĩremwo nĩ kũrũa mbara ya mũciĩ wega, ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩ succeed, even in business. Family nĩyo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Waremwo nĩ family, please, you are failing totally." Aha, ũngĩ nake gakiuga, "Hello Wangeshi, hi. Say hi to Mrs. Kiama. Arĩ mwarimũ wakwa high school na in jirani, jirani, Jirani. Na jirani. Ndonire mũthuri wake Mr. Kiama ngĩrĩra mũno, but I thank God for what she is doing." Ũguo arauga nĩma nĩguo, they were the best couple I had known when I was young. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkũmenya na kũmenya mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Tũrenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, twenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ciugo cia mũico ciĩgiĩ mĩciĩ. Bible ndĩrĩ handũ yugaga mũthuri ũrĩa mũgĩ nĩwe wakaga mũciĩ. Yugaga mũtumia ũrĩa mũgĩ nĩwe wakaga kĩ? Mũciĩ. Koguo ngwenda gũtigĩra andũ kiugo gĩkĩ, Thimo 6 6, 20 to 23. Mwana arerwo atĩrĩrĩ, "Mũrũ wakwa, ndũkanatigane na maathani ma thoguo." That automatically tells you mũndũrũme nĩwe wa kũheana mawatho mũciĩ. Agathiĩ na mbere akerwo, "Na ndũkanatirike kĩrĩra kĩa nyũkwa." Koguo mũtumia mũciĩ nĩ counselor na nĩ mũhoi na nĩ mũrutani. Mũtumia nĩ maũndũ mothe, nĩ manager. Koguo angĩslek hanini nginya Maũndũ nĩ ciana magũa. Nĩ ciorĩra. Na nĩ njĩraga andũ atumia guild na ciana arĩkũ nĩ mendete Thimo 31 no marutagia 10, ngũmera mathome 1 to 9, maigue mwanake wakinyire gũtuĩka mũthamaki nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩa nyina. Etagwo Mũthamaki Ramueli. Nyina akĩmwĩra atigane na mĩrembo na akĩmwĩra atigane na njohi. Atumia a thikũ ici nĩ marera ciana ũguo. Ũcio eraga mũriũ magũithagia nginya thamaki ahiki. Ahiki magũithagia nginya thamaki. Yes. Agacoka akamwĩra arĩa makũheo njohi maheo arĩa marakua. Mwana akĩigua nĩ arĩa marakua Rĩu nĩ andũ akũmĩnyua. Matigũkunda rĩu. Nĩ ũigua Kidogo igũkunda. Kidogo wawe wa Niĩ ndirũaga na njohi. Ndũaga na ũrevi. Ũrevi nĩ kwa kwĩrigwo. Nĩ kwĩrigwo ũgĩkaga maũndũ mata rĩu wĩkage maũndũ ona matangĩkĩka. No niĩ rĩ, ona nĩ mburĩmaga wahota kũigua mũiruga mũtumia erwo ahoithie, uge hena njohi, ndikũhoithia. Ndũhoithie ũrĩa amĩnyua, anyue ciuba ciake 2, ainũke akĩrĩ irio ciake. Niĩ ndirenda kuga andũ manyue njohi tondũ ndimĩnyuaga. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tiga kuona mehia tarĩ o njohi na we ndũrarugĩra mũthuri, no ũrĩrumaga mwanake ainũka arĩ mũrĩu. Mwarĩrie na kahora, kĩrĩra, mwĩre ta nyina wa Lemueli, maninaga athamaki. Wow. No wamũruma nĩ ta kũhũrĩra mbũri ngita. Nĩguo. Ndĩngĩina ndaci. Ndĩngĩina Tondũ ndaci. ndũĩ ũrĩa ũreka. Reke, nĩ tũracokereria ndaigua nginya nĩ tuongererwo ndagĩka ingĩ nawe tũkwĩhoya nĩ njũĩ wĩna mawĩra ũrathiĩ no tũkwĩhoya tũcokererie nawe na nĩgetha tũgĩcokererie tũinĩre rwĩmbo rũrĩa wainagĩra mũthuri waku rĩrĩa mwarĩ kairĩtu rwa gĩthũngũ. Twĩna Wanjirũ wa Kĩama na arathiĩ na mbere na kũrũgamia mĩciĩ itũ kwĩna mwĩhoko angĩkorwo wake wathiĩte ũka mũthuri wake akathũka na kĩongo nginya agathiĩ Kenyatta na ndamũtiganĩirie agatuĩka hana ta mũgũrũki na arĩ ona mwĩhoko. Tũgĩcokererie nĩ tũgũcokereria na nĩgetha akorwo akĩrĩkĩrĩria atũinĩre rwĩmbo rũrĩa ainagĩra mũthuri wake marĩ kairĩtu na nĩamũinagĩra nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ wa bata mũno makĩria na Ngai nĩ akwendete na no tũgũtonga. Twĩna Wanjirũ wa Kĩama, mũtumia wa bata mũno makĩria, mũtumia ũraka mĩciĩ itũ, mũtumia ũrahe mwĩhoko tondũ Ngai amũgereirie hau nĩgetha mũciĩ waku ndũkanakinye hau wake wakinyĩte. Na hĩndĩ ciothe ũngĩona mũtumia ũraumũkania maũndũ ma gwake, nĩ gĩkeno Ngai amwĩkĩrĩte, akahona nginya arenda we ũhone igũrũ rĩake, nĩgetha ũmenye we ona ndũrĩ wakinya hau. Nĩ endete mũthuri wake mũno, na twacokereria nake nĩgetha atũrĩkĩrĩrie, tũtikuoya thimũ, tũkuoya ndũmĩrĩri igĩrĩ tu na nĩgetha icio ndagĩka citigarĩte Wanjirũ ũkorwo ũgĩtũhe mwĩhoko. Na tũkiuma tũkĩthiĩ break nĩ kũrĩ rwĩmbo wainagĩra mũthuri waku we rĩrĩa mwarĩ mayoyo. Wamũinagĩra rwĩmbo rũrĩkũ? Nĩ aririkanaga? Nĩ andwaraga rwĩmbo mũno. Serious? Ndĩ maũndũ maingĩ mũno matũmaga ndĩmũrore. Na andũ nĩ matige gũtara maimwo. Matare maheo. Ndatwaragwo out. Hĩndĩ ĩyo mbucĩri niĩ ndarĩ gaceke. Mbucĩri-inĩ nĩ ndareherwo bireti. Wow. Ũtukũ agoka oxtail ĩkarara ĩgĩtherũka na itũngũrũ na nyanya nĩyo tũkarokera breakfast. Agoka akamwĩra mũigĩrĩre? Twĩkĩre makara njiko ĩrare hau. Rĩu mũndũ ũcio ona angĩũka arutĩte nguo ciothe ithe ti ũmwĩkĩre. Oi, ĩ nĩguo. Yes, ndirauga arĩa matateithagia matigateithio. Seriously, atumia twetirwo ateithia. Tondũ wonaga ona mũthuri akua, nĩ heanaga example ya my mom. She's my role model. Ithuĩ tũmicaga baba nĩ kuona ndarĩ kuo. No role cia baba acioire pap na agĩikara ta mũthuri na ta mũtumia. Wow. And she has taught me a lot. By the way, ona gũtĩĩa mũthuri nowe wandutire. Tondũ Friday twagĩtemagĩrĩra njata kũroka president. Baba agĩũka. That planted a seed in me. Wow. Ona ũhoro ũcio wa kũigĩrĩra tũboco. Mwĩragwo mũtemerere kanyeki ũguo. Tũkĩhataga. Na kũigĩrĩra tũboco gĩtheri igũrũ. Mũthee ndagoke kũhihinywo nĩ mbembe. Ui. Ui. I've learned a lot from her. She's my mentor. Na ndimũganaga tondũ nĩ mami, tondũ korwo nĩ bogotha-rĩ, noguo ingiuga. Nĩguo. But nĩ andutĩte kũmenya mũthuri nũ. Na nĩndĩrakena tondũ nĩ ĩra extend even to my daughters. Nĩ ndĩrona mũndũ akiuga, niĩ reke ndĩkirĩre. Na nĩ a thikũ ici. Rĩu ũgakĩona. Nĩ mũgĩ. Nĩguo. Haya. Mũthuri waku no amũinagĩra karwĩmbo? Ndamũinagĩra. In fact, I loved Judy Butcher. Rĩu rĩ, njĩraga mũtumia ũngĩona ndũrarĩrio nĩ NBM, ti wĩinage ũrĩa gwĩgũkene. Ũgathiĩ na hau hakuhĩ no ndũrĩ ho mũtiranĩria no ũkambĩrĩria that night we met, I'll never forget that night. That night we kissed. How can I forget? You helped me make it, helped me make it through that night. You gave me everything a woman can dream about. Wow. Since that night, Wow. I just wanted you. Nĩ aririkanaga? Ĩni. Ũngĩigua akiuga, mm-hmm. Hau hakici nĩ No akenaga reke mũno. ngwĩre, Ehe. ndakwĩra andũ aya ona nĩ macokagwo atumia a Nyĩrĩ, Ngai amarathime, a DCI Ũronda Amen. na nyina wa Nyoike na nyina wa nĩ atumia aingĩ, nyina wa Cikũ wa Wanjohi, arĩa maumire Nyĩrĩ magĩũka Nairobi mareciria gũka kũmuona mahoe nake. Do you know ahingũrirwo nĩ Ngai nyĩmbo ciothe cia PCA akĩina, o twauga tũkũina rũrũ nĩwe ũrĩ igũrũ. Haya. Yes, to Ngai nĩ arenda gũ confirm I am with him regardless. Rĩu woa nake rĩmwe nĩ okĩraga na rwa kĩgoco, no endete rũrĩa rwĩragwo kĩndũ kĩega no thaka. Rĩu nani ngahiũka tũgakĩina. Mũciĩ ũcio wanyu nĩ mwega mũno. Rĩu rĩ, ndĩrenda rĩu tũtirihe na kwarĩria. Rĩu ndĩrenda niĩ njebute haha. Rĩu we nĩwe ũraria haha, niĩ ndirĩ ho na ndigũ interact. No aigua kũrĩ andũ marauga, "Ah, narĩ korwo mũtumia wakwa nĩ arathikĩrĩria, tondũ ndairirwo kuma rĩrĩa ndagire wĩra. Narĩ korwo mũthuri wakwa nĩ arathikĩrĩria onake, tondũ ona athuri tũtigũkiuga mathĩna mothe nĩ ma atumia." Ndĩrenda rĩu warĩrie mĩciĩ. Niĩ hau nĩ ndebuta wĩ haha wiki kamera namba 1. Ndĩrenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ambe etigĩre Ngai, tondũ twĩragwo nĩ Marakai atĩ ũrĩa wothe twaragia kũu mĩciĩ-inĩ, ũrĩa twaranagĩria, Ngai nĩ arekondaga nĩ ũndũ wa ibuku rĩa kĩririkano. Koguo nĩ nyendaga mũtumia eyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndamena mũthuri nĩ kũbutwo rĩ, tondũ nĩ ndamena mũthuri nĩ kũritaya rĩ, tondũ nĩ ndamenya mũthuri nĩ gũka arĩ atarĩ na mbeca rĩ, what Ngai arandĩka atĩa kana ararekondi atĩa? Na arauga acio mekaga wega nĩ kũmwĩtigĩra rĩ, atĩ amanyitaga ta kĩndũ kĩamũre, akamenda, akamatua, akamenda ta ũrĩa mwanendagwo nĩ ithe nĩ kũmũtungata. Mathome Marakai 3. Ndũĩ Marakai 3 ĩtigĩrĩtwo nĩ gĩcunjĩ nĩ ĩrĩ maũndũ mega mũno. So ndĩrenda kwĩra mũtumia wothe kaũndũ kau ũreka, and andũ moragia atwĩraga atumia, ndarera arũme. Niĩ ndikwĩra arũme, tondũ njũragia andũ atĩrĩrĩ, njuge na Gĩthũngũ, a woman is a helper. Koguo the opposite of helper is help. Twĩ hamwe? Helpwo. Helpwo. Who is empowered and who should be empowered is the helper. Koguo tũkĩarĩria atumia tũtikorwo tũkiuga nĩ oru, tũkorwo tũkĩongerera rĩu ta ũcio tũraririe arecokera gwake, no ti gũka gũkũ blame haha atĩ wĩkĩte we nĩwe wĩcukaga tondũ nĩ watemwo na njĩra ya mũndũ watemwo, ehera mwena wa banga, tige gũtemwo. Wĩcoke kamũcemanio wĩĩre na ha nĩ ngwĩrora na nĩ ngũthondeka. Hingo ciothe onani nĩ heagwo negative feedbacks, no niĩ ikoragwo cia kũnjaka, tondũ nĩ ngũgĩa kamũcemanio njĩrwo hau nderwo ndiĩkaga. Ngai ndeithia, Ngai akandeithia kuma from the negative to the positive. No ũmũthĩ ũngĩra kwanja andũ aya anini hau ca nginya airĩtu arĩa twĩ nao mĩciĩ ya wĩra onaga nĩ kũmũmena. Rĩu ti kũmena tũraremena ahiki, nĩ tũrenda maikare wega. Njĩraga ona ũrĩa ũtarutirwo kũruga nĩ nyina, go to class handũ ha kũrugĩra mũthuri ngima njĩthĩ. Tondũ airĩtu aingĩ matiramenya maĩ nĩ mambaga gũcamũkio, aitagĩrĩra mũtu, yaga kũma nĩguo arera mũthuri, "Babes, come and see, it's not hardening." Ndathi kĩrathi athome kũruga ngima. Tondũ the way to a man's heart is through the the stomach. stomach. Mandekere nĩ gũgĩikara ngĩikagia tũthũngũ. Na wamenya nda ya mũthuri, ũcoke ũmwende, ũrĩrehagĩrwo. You Kĩrĩa eat the gĩothe best ũkwenda. of the land. Atumia aingĩ maimithagia nginya ciana nĩ tondũ wa kũmena mũthuri. Angĩ mathiĩte to an extent ya kwĩraga ciana ũhoro wa ithe mũthĩnjĩri, wĩrage tiga nĩ inyuĩ, tiga nĩ niĩ, gũkũ mũtingĩathomire haha, nĩ tũhũ wa tũhũ. Ũrĩa ũkuĩte kĩrathimo gĩa ciana ciaku ũkamwĩta tũhũ wa tũhũ. We wendaga mũthuri continue nĩ aingĩ ta rĩu ona my daughter ndĩragegire mũthuri wake nĩ wĩra wao ũrathira, aracokire we aratindaga obici kũ apply we. Kũapplyĩra mũthuri. Rĩu nĩ mwandĩke ũkwenda kũnjĩra mũthuri ũcio nĩ akamũhiũkia rũhĩ agĩthiĩ akũruga akaririkana. Let's do good to these men, tondũ waumire kwanyu. Niĩ tani kĩama ndĩmwendete nĩ kũnduta irĩma-inĩ cia Kĩrurĩ. Na nĩ ũndũ wa Twĩtagwo Firet. Kĩrurĩ. Fireti. Ona ithe ndingĩkĩrĩagĩra thĩna o kũu ngĩthumbũraga my brothers. Mauga kahũa tagathiĩ ithe ndandutire thĩna-inĩ ũcio, ona ngĩaga ũngĩ ũrĩkũ, reke ndĩmũtĩe nĩ ũguo andutire kũu. Na niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ no anine nĩ kũmũteithia no. Haya, reke tuoe feedback igĩrĩ ithatũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Reke tũkorwo tũgĩthoma andũ erĩ kana atatũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Oha, ũgũtara arĩa mahe mahe arauga atĩ ũgũtara atĩ arĩa mahikĩte kũrĩa in-laws nĩo mathanaga maũndũ mothe, mũthuri atũraga na maũndũ mothe kwĩ nyina, atwaraga maũndũ mothe kwĩ nyina. Andũ arĩa makoragwo in-laws nĩo maugaga kwao na gũtirĩ mũndũ mũtumia augaga tondũ maũndũ mothe nĩ kwa mũthuri. Hai Kameme, anake mathu he? Ina, Nake nake mũthuri wa haro tũgwĩka atĩa na threats nyingĩ? Haya, nĩ atumia maroria. Boni Mwale magakiuga, Wangeci, ũcio mũtumia nĩ wa magegania, kudos, kudos. Mũndũ gwĩtwo nake akiuga, Wangeci please, nake mũtumia ũrĩa wĩkaga macio mothe no mũthuri onaga ahiki na gũka ũtukũ. Ĩyo nĩyo ya mũico, nĩ andũ arĩa marakorwo makĩenda gũkorwo magĩcokerio ciũria icio. Kĩũria kĩu kĩa mbere kiuma atĩa? Kiuma mũthuri in-laws. Ĩndĩ ngĩnjĩrĩga kwario media-inĩ rĩ, nĩ njĩrĩga kwĩra aciari, let go the children, tondũ Bibilia yugaga ũrĩa ũkongerera matũhũhũ nĩ aka ũrĩa ũkongerera matũhũhũ kiugo kĩa Ngai nake nĩ akongererwo. Aciari aingĩ matira let go their sons, na Genesis nĩyo yugaga a man shall leave his mother and father and cling to his wife. Ũrathana kwa mũrũguo na rĩngĩ ona waku ndũrugagĩra ma na rĩngĩ ona waku ndũhũragĩra nguo, no nĩ ũrenda gũikara kwa mũrũguo, atĩ kũrĩ atumia nginya mahũraga thimũ, "Dad, nĩ ũrĩire? Nĩ akũhe cia kũhũna kana atĩa?" Wĩke atĩa? Kũrĩ andũ ũngĩthoma Bibilia ĩyo Marakaĩ tũgũtuĩkaga kũrĩ andũ tũkarangaga ta maragara nĩ kũhĩa. Na nĩ aciari ta acio in-laws. Nake mwanake ũyũ nĩ atige ũrimũ wa gũthikĩrĩria nyina, aikare na mũtumia wake, tondũ mũciari wothe ũingagĩrĩra mũciĩ wake ta rĩu arĩ ũhiki ũtarĩ ũrekwo, no ũrĩa nyina wa mwanake ara behave, I pity the girl. Oh, yeah. Niwe in control, niwe arauga mothe, niwe everything. They have no say, but ũcio agũthiĩ aingĩre nginya mũciĩ. Nao aciari ona athuri, mwanake nĩ agĩire degree, nĩ agĩire ngari, atĩ arĩkwĩraga, "Dad, ndamĩtiga kĩrĩma-inĩ kĩa museum nĩ yathũka." Okay dad, I'll send a mechanic. Aratuĩka mũndũrũme rĩ, aciari onao nĩ mabĩrĩte mũno. Let them. Niĩ ngĩhikĩra kĩama ũrona ndĩmwendete o tũtiarĩ makĩria ya cukuru igĩrĩ, woka mũrĩ atatũ ngehe mĩhang'o. Nĩ tondũ ndirĩ na gwa gũikara. Today I sit on whatever I want. Aciari marenda ciana ciambĩrĩrie na igũrũ nĩkĩ? O nĩ marĩ itĩ, no rĩu tondũ gwao maikaragĩra kĩa mirioni, arenda mwarĩ athiĩ aikarĩire kĩa mirioni kũrĩa. How many girls have gone back? I know one mũthuri angĩaugire ndarĩ mbia, nyina nĩ arehire nyama wa mũirĩtu, mwarĩ wakwa ndangĩikara atekũrĩa nyama, na ũrĩa magwĩkwo nĩ Ngai na matũhũhũ nĩ makuona. Ũcio ũngĩ orie. Matigane na Mũthuri, mũthuri, mũtumia wĩkaga maũndũ mau mothe, mũtumia, mũthuri atũraga na hiki na haro. Nũ mwĩraga nĩ ahiki? Tondũ ona andĩkĩte ũtukũ. Ĩ nĩ kwĩ mũthuri ũinũkaga ũtukũ na ndarĩ handũ agereire, no tondũ we nĩ weĩkĩrire mbeũ atĩ mũthuri gũtukĩrwo nĩ ũtharia, ũgũtũra na Ĩ ũrĩa mũrimũ. Ũnyitĩtwo nao, Wanjiru? Kũnyitwo? Ĩ ũrĩa ũnyitĩtwo na hiki. To gũkĩaria mũkwaria ataragĩka ũrĩa atakĩrĩ wa mbere gũkorwo na mũhiki. What I mean, ndũgũtharia mũciĩ tondũ nĩ ũiguire mũthuri ena mũhiki. Ona nĩ hĩndĩ ũramahe riwĩ tũirĩtu tũu ũraigua twĩna kũu nja, tũkorwo tũgĩka ta mũndũ wa riri getereire ũkane batoni, karateng'ateng'era haha ngĩti-inĩ getereire ũkanengere batoni. Wauga nĩ arĩ na hiki, shauri yako. Ndĩmerire ũkĩambĩrĩria, say you are the best. Wĩthambe, wĩkonyore, wĩthambe na wĩkamũre na wĩkĩre gakuo kega, ũtige gũtinda na ceng'enge ni ng'ombe. Tũrĩkĩrĩrie, niĩ nĩ njũĩ kĩhonia gitũ nĩ kĩa family. Family ingĩthũka, gũtirĩ mũndũ ũngĩrorera Kameme TV. Family ingĩthũka, tũngĩikara gũkũ tũtarĩ nginya na andũ mekũrehe matangatho, na family cingĩthũka, gũtirĩ kanitha na bũrũri nĩ waharagana. Mũndũ angĩgũkora kũ? Na no ũmũthĩ tu, tondũ nĩ ndona kũrĩ andũ aingĩ marakũria, mahe tu namba. Niĩ no mahũrĩire namba 0722 822. 928 ndĩmere harĩa ngũkorwo, tondũ Nĩguo. andũ nĩ mehire wa mbui wa, Nĩguo. wa ngeci. Nĩguo. Ngũmerĩra nĩ ha niĩ ndĩkorwo nĩ mũtumia na kĩrũhiũ. Nĩguo. Njĩre, ũratũtemaga nĩkĩ? Tiguoya ndĩnaguo, but nĩ wega reke mwarie ũigue the seriousness. Nĩguo. Tondũ kũrĩ angĩ a gũthaka. Facebook? Nĩ ngoragwo YouTube Wanjirũ Kĩama, ona Facebook no Wanjirũ Kĩama. Rĩu mũndũ angĩnyenda nĩ akũnyona kũu. No niĩ ndimakagio, tondũ ona ndahota kuma haha, tondũ ũrona angĩ makĩandĩka wega, ngĩkinya nau njĩra ngome ĩno na No ndũngĩconoka. Ndigwĩciria angĩkorwo Kĩrĩnyaga ndonire atumia macoka kwao mĩciĩ rĩ, mũtumia gũtirĩ mũndũ mũtumia ũhikaga akauma, no anga nĩ kũrĩ, gũtirĩ mũndũ mũtumia ũhikaga akauma tiga nĩ ũndũ wa kwaga kũũmĩrĩria. Andũ nĩ mendete mĩciĩ mũno. Wanjirũ, nĩ tũĩ nĩ tũgũgwĩta mũthenya ũngĩ. Na wagĩthiĩ ndũkĩgeithie arimũ kũrĩa ũkoragwo. Thank you Na very kĩama much. mũno nĩ gũkũhe rũtha. Kwanza tondũ ndĩmwĩrire aigwo hau. One. Nĩ arona. Ndũkĩmwĩke o. Mena anake ake. Nĩguo. Mauma kũu. Na nĩ njũĩ nĩ twarĩkia, no nĩ ngwendaga wĩre kĩama kaũndũ kamwe haha. Kĩama ĩra ĩra kĩama haha. Kĩama wakwa ndĩmwĩraga, tondũ anjĩraga we mwenyewe atĩ Esther ũrĩ wakwa matũ na hĩa na ndikahikia ũngĩ. Na ndĩmwĩraga nani ũrĩ wakwa matũ na hĩa na ndikahika kũngĩ. Ona rĩu aikare ũyũ ũguo. Thengiũ mũno tuma na Wanjirũ wa Kĩama, na nĩ twacokereria mĩciĩ mĩingĩ mũno makĩria, na nĩ agĩkwĩra kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmuona, na nĩ tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ rĩrĩa ekuona kahinda, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwaka mĩciĩ, tondũ mĩciĩ nĩ kĩhumo gĩa kanitha, na kanitha ĩngĩharagana nĩ twathũka.